Mafans na mashabiki na eroreri a Inooro TV nĩ matigĩtwo matekuhota kũhitha kĩeha kĩao na angĩ mategwĩtĩkia ndeto ĩrĩkĩtie kũrekererio nĩ various actors and actresses a tabarĩra ngumo mũno ya Ũrirũ wa Wendo. Gĩbindi gĩkoretwo kuo kwa kahinda kanene mũno, so many years, na gĩkoretwo gĩkĩ-entertain Akenya na njĩra ya mwanya mũno. Actually, it's one of the top ranked Kikuyu TV shows we had in the country. No kuri Waira, the fans were met by some very unexpected and sad news. No mbere tukorora ndeto ĩngĩ ya kĩeha ĩgũmĩire mũini wĩ ngumo mũno Triza Zebed. Triza Zebed nĩ arĩkĩte kũingĩra nenda-inĩ yake na kuonania kĩeha gĩake. Nĩ aumbũrĩte that currently it is not a good time for her. Her mom has sadly been hospitalized. Na nĩarekereirie ndũmĩrĩri ĩtigĩte aingĩ mahotetwo mũno tondũ nĩonanĩtie ruo rwake na agĩkiuga she is not well, she is broken right now. This being what she shared, akiuga, Lord, please heal my broken heart, fill me with peace and joy I know can only come from you during this hard time. Walk closely beside me during my journey to healing and recovery that I know is possible through your power alone. In Jesus' name, amen. Quick recovery, mama. Na akĩrekereria mbica ĩno kũronanĩtie mamami wao e thibitarĩ na Triza Zebed aihũrwo nĩ kĩeha mũno ũthiũ-inĩ wake, na mafans ona nginya aini makĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno and praying for her mom to get well soon. A quick recovery to her. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩratũngire mafans kwa Waira. Gĩbindi gĩa Ũrirũ wa Wendo nĩ kĩrĩkĩtie gũkinya mũico. It will no longer be airing on Inooro TV. Ndeto ĩconfirmĩtwo nĩ one of the top actors a gĩbindi gĩkĩ, Daudi wa Ũrirũ wa Wendo, kana na rĩtwa rĩake Hasa Karanja. He has sadly shared the sad news to the fans that the curtains have closed of Ũrirũ wa Wendo, na ĩkĩra mafans othe nĩ ngatho cia mwanya mũno, na nginya akĩonania their last day on set, all of them together as a team, akiugira mafans ao kwaheri na magĩconfirm othe that Ũrirũ wa Wendo is over, leaving so many of their fans maihũrwo nĩ kĩeha, aingĩ magĩkiuga ma they will really miss them. It was a wonderful show. Akĩendithĩria this entire team, all the actors and actresses, all the best moving forward. Na Ũrirũ wa Wendo has come to an end on Inooro TV. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news.